Thutha wa miaka 5 kuma riria muhuri biacara William Mwangi Kimani uria wahuranagira giturwa kia MCA wa wodi ya Kirenga mwaka-ini wa 2017 oragirwo, riu mumuragi ni akundikitwo kiho kia miaka 30 njera-ini ni igoti ria Kiambu. Mwangi oragirwo Limuru ni Edward Munjalu tariki 28 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2017. Edward Munjalu ari afitha wa gikundi kia Flying Squad rungu rwa ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wiki na DCI. Afitha uyu oragire Mwangi thutha wake kurega kumugurira njohi kirabu-ini kiria manyuaga tauni-ini ya Limuru. Gacagaca-ini ya kwaga kugurirwo njohi ni kwaumirire ngahiha, na afitha uyu akigurario, na thutha ucio agigeterera Mwangi akiuma kirabu na kumuhura rithathi 7 kirumaniririo iria ciamuragire hau ari ngari-ini yake. Uhoro uyu koretwo ri igoti-ini kwa ihinda ria hakuhi miaka 6, na muthenya wa umuthi igoti ni riaruta itua na muthigari oni arikia kuonekana na mahitia ma kuraga William Mwangi Kimani, na igoti ria muoha miaka 30, na igoti ni rioiga thikiruta itua riario uyu kuona ari muthigari agirire gukorwa akigitira William, no handu ha kumugitira ahuthurire matharaita maria ahetwo ni thirikari ma kugitira raia kuraga William. Afitha uyu acokire gwithara na akirutururwa nyumba-ini yake na ndogo ya goita maithori atanacoka gwithara ringi thutha wa kurekererio ni igoti na bodi ya ciringi 100,000. Anyitirwo kaunti-ini ya Kakamega thutha wa mwaka umwe wa gwithara na cira wa njuragano ya Mwangi ugicokereria. Mweri wa Mugwanja mwaka muhituku igoti ni ria munyitire na cira wa gucokia njuragano-ini ya William Mwangi Kimani. Mwena wa thitango watemanirie aira 14 riria afitha ucio ateteirwo ni muira umwe uria ni afitha wa borithi Murunawe. Kwetukira wakiri Edward Banya wa gikundi kia International Justice Mission, igoti ni riaiguithikire gutari nganja ati Munjalu niwe woragire Mwangi. Uguo ni twaigua kihoto ni kioneka, ona gutuika gutiri ndungicokia muturire wa mundu, no ni twaigua ati itua riri ni rigutumara maiko mari na meciria ma kuhuthira matharaita uru magie na ihinda ria gwicokera na matige. At least ni ndakena to justice ni yoneka kuri nie, kuri mwana wakwa, to onokorwo ndingicokia Mwangi muturire-ini wakwa kana kuri aciari ake. Akirekereria itua riake igoti-ini ria Kiambu, Jaji Mary Kisango augite iherithia riri ria miaka 30 ni njira ya kumenereria giko kiu hamwe na gukumithia ciiko ta ici cia maabitha a borithi kuraga andu kiundutho. Uguo ni magirirwo ni ku compensate family ni ta mutumia wa Mwangi kana aciari ake ni undu wa upkeep ya mwana na kuona muturiro wakwa ni ta warugamire to ndari housewife. Uguo no gucoka kwi wakiri ringi nigetha twariririo horo ucio. Kiumia kihituku afitha wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Mukothima ni arahurire rithathi mwene kirabu kimwe tauni-ini ya Tharaka thutha wa njikanirio ya miario, na mwendia ucio riu arahonia nguraro thibitari-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.